Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Karibuni sana gĩthomo gĩkĩ kĩa Gĩkũyũ Amen. kĩa Ebeneza. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani atigĩte wega, wiki ĩgathira na rĩu twĩ mũthenya ũngĩ rĩrĩa tũmũgoce. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ na tũine rwĩmbo 283 na nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ kĩa mĩaraho. Na tũtanamba kũina nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩte, na tũmũgathe nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Amen. Ngai nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku itarĩ mũthia, nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũtũkinyĩtie hau Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya aku Mwathani moka nĩgetha maigue kiugo gĩaku kĩ muoyo, ningĩ makũgoce na makũrahe ona makũhoe na magĩka maũndũ macio mothe. Nĩ ihoya ritũ Mwathani, we wĩ matu-inĩ, we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ũkũhingũra matũ maku macio marĩ tha, nĩgetha maigue mahoya ma andũ aku Ngai. Maũndũ maya mothe tũhoete na tũkũhoya, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria nĩ tondũ wa tha ciaku. Mabataro mothe ma andũ aku Ngai nĩ tũmanete kũrĩ we Ngai, nĩgetha ũcemanie namo. Ĩtĩkĩra Mwathani ona gũtũiguĩra tũkĩrũgama mbere yaku, nĩgetha magongona tũkũruta mangĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ona reke andũ aku Mwathani makĩinũka mangĩinũka mena kĩrathimo gĩaku, na reke makũgoce na arĩa matakũĩ magĩkũmenya. Na nĩ ũndũ wa Kristo twanacokia ngatho. Amen. 283 magerio tu, magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Mwathani rogocwo. Amen. Reke tũrũgame na igũrũ nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai 283. Magerio nĩ Nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ mbara no tũkona, no tũtigatorio tondũ twĩna Jesũ, nĩarĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Niĩ nĩnduĩte itua gũtũrĩra Jesũ, ũcio wandutire mũkuru wa nduma, nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake, ĩyo ĩtĩkire kuma mbaru-inĩ ciake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndoraga Mwathani he mũtharaba-inĩ, ngona kirĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirie, ngongererwo hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Magerio tuonaga rũgendo-inĩ rũrũ, matingĩtũtoria twehoka Mwathani, tondũ tũrĩ a ithe ithagu-inĩ rĩake, arĩtũheaga gĩkeno na thayũ. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Maũndũ manene marĩa tũigĩirwo igũrũ, matũ maya maitũ matirĩ mamaigua, maitho maya maitũ matirĩ mamona, no ningĩ twatoria no tũkona mothe. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Tiga gwĩtigĩra imakania cia thĩ, wĩhoke Mwathani nĩwe hinya waku. Agakwehereria mĩtego ya ngoma, nduma yatumana nĩwe ũtheri waku. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma. Nginye kũrĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩnia thũmbĩ yakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Tũgũikara thĩ tũcoke tũigue tũkĩnyitwo ũgenio rĩngĩ Amen. nĩ ciarĩndi witũ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na Ngatie karibu. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Ndamwĩrĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Amen. Na njuge ndĩ mũhonoku wiki ng'ima Amen. kĩriganĩte ũyũ ũngĩ na ũrĩa ũgatũrũme na Mwathani witũ agocwo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa o mũndũ gwake mũciĩ nĩehunjagĩria na rĩngĩ akaririkana iria cianahunjio na rĩngĩ akaririkana rwĩmbo rwanainwo nĩkĩo twĩragwo tũthiage twĩ hamwe nĩgetha twambie o mũndũ akĩririkanaga kana nĩ kaũndũ goka akaririkana na hana agagũtirĩrĩra. Niĩ ndeithagio mũno nĩ ciugo cia Juthubu, indeithagia na kũrekanĩra. Ĩĩ njoragia nĩkĩ kĩu kĩngĩnginya ndekere mũndũ angĩkorwo Juthubu athiaga na kondo na akarĩa irio agatũmwo nĩ ithe athiĩ akona ciana cia ithe ikĩrĩithia akahũra njĩra ĩyo yothe rĩngĩ kwarĩ na riũa na mamuona makauga ũyũ mũnene wa iroto. Iroto icio nĩcio icio ndauga nĩ kũrĩ ũndũ twĩkagĩrwo nĩ ciugo cia Ngai. Auga ũndũ rĩ ũrĩa woka mũtwe rĩ akerwo ona ithuĩ ũkĩenda tũgagĩtuĩka tũnyihe ũnenehe nĩ ũndũ wa iroto. No we tiwe weĩraga ũguo no Ngai wamũthagathaga. Na ũhoro ũcio ũgĩtũma mũthenya ũmwe mamũnyita mamũikia irima no mendaga kũmũraga amwe makĩrega no Ngai ũramũrũgamĩrĩra na mamũikĩtie irima rĩ makĩona ngombo. Ũhoro ũcio nĩ ũndutaga mũno. Makĩrana hĩ handũ ha tũmũikie harĩa irima rĩ akuire ho rĩ na gũtione kĩndũ tũtimwendie. Mũndũ githĩ matigũkĩgayana tũnyamũ maikio na Arabu. Arabu acio ithuĩ tũkĩrĩithia nĩ mokaga Kenya rĩmwe na ngamokaga na mĩingĩ ndingĩmenya. No tweragwo atĩrĩrĩ nĩ aciari mũngĩkona mũndũ ena nguo njerũ muone ta arenda kũmũgeithia mũtige mbũri icio mũre biũ na mũtigateng'erere mwena ũrĩa wa werũ mũteng'erere mwena ũrĩa ũrĩ na nyũmba. Na tondũ matimũĩ rĩ matikamũkinyĩra kũu nyũmba-inĩ. Ithuĩ twakĩonaga ona mũndũ ũrĩgũrĩire nguo ĩ na ti mwarabu ihenya tũkĩraga andũ inyuĩ tũkamwonereria. Rĩu twatũraga rũu rĩu nĩ hĩndĩ niĩ ndamenyire ũhoro wa arabu ti a rĩu na ti a ira nĩ a tene. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩ magũraga njũthĩ nĩ tene mũno. Nathiĩ nendio nathiĩ kũrĩa athire nakuo agĩkĩendio ũyũ aragũra nĩgetha nake akendie akendio ngombo kũu. Na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ndahotirwo. O ũhoro ũrĩa rĩ Ũgĩthiĩ ũmũrũmĩrĩire. No nĩ ũndũ wa riri wa Ngai, riri ũcio ũkĩenda gũthũkio nĩ mũtumia wa mũthamaki. Na tondũ arĩ mũthure, akĩũrĩra. Nĩ Ngai wamũteithirie tu kũũra. Na ndatindanire nake. Arĩ na hinya wa kuga mũndũ ũcio anyitwo atwarwo kũna nĩngũmũkora kuo. Akĩrĩ mũthamaki, ona mũtumia wa mũthamaki, ona akĩrĩ mũthamaki. Ndatindanire nake, ngĩmũtigĩra kagoti gake, akĩũrĩra. No kagoti kau gakĩmũthitanga kwĩ mũthuri, na akĩmũthitangĩra o maheni, na agĩthiĩ njera. Athiaga gwĩka maũndũ macio mothe, arĩ o gacĩra ga gũgateithia andũ ao, nĩgetha maume ng'aragu-inĩ. Haya, moke mahonoke, nĩ mũgĩkoĩ gatingĩgĩthira. Nĩkĩo twĩtagwo nĩ Ngai. Ndauga ũguo tondũ rĩrĩa ndarũgamĩte haha nĩ ndaugire ũhoro wa mũndũ warĩ mũrogi warĩ hakuhĩ na niĩ. Na ngiuga bũrũri witũ wĩna mũrogi rĩu. Na nĩ ũthũku na andũ moe ihinda rĩa kũhoya. Na nĩ kũhoetwo na nĩ kũrahoywo. Ndaririkana ũguo ndĩmwĩra rĩu nĩ rũciũ. Jesu nĩ rũciũ rĩu. Andũ metane Ngai arie. Akaria o mũgambo tu. Kũrathiĩ na mbere na kwĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ Kenya nĩ nyende, nĩkĩo ĩrehete mũthamaki ũĩ Ngai, mũnini wake ũĩ Ngai, mũthamaki nĩ kĩ? Na gũkĩte ũguo, nake ũrĩa akaheo hinya, nacio thĩ iria ingĩ cione ũrĩa ũtũire athũkagia, akaheo o ta hĩndĩ ya Hana. Nao, na Penina. Penina athiaga na mbere gũthirĩkia Hana, nake ũyũ akagĩa na hinya wa kũhoya, na Ngai agĩũka. Mũira gũkĩe-rĩ, Mungu ataingia. Ataingia Kenya, ndĩgũthũkana, ndĩgũthũkana. Kenya ĩgũteithio nĩ mabũrũri mangĩ. Icio mbeca irairwo ĩrehe maita maingĩ na kũgĩe maũndũ manene. Tũcoke Ngai atĩ Ngai ndahota. Ugaga ũhoro wa kũrekanĩra. Nĩ tũrekerei mũthuri ũyũ tondũ maũndũ marĩa ekĩte ti ma kũrekerwo. No tũngĩhanania na Joseph nĩ tũkũhota kũmũrekera tondũ nĩ atũgia. Niĩ ndirakĩmenyeire gũkũ atĩ no wagarũraga moi. Niĩ twahũrirwo mbara tũtaramĩmenya na nowe na bado ona rĩu no ngwetereirie atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka andũ tondũ Ngai arĩ andũ. Bũrũri ũcio ti we ũũmbĩte, nĩ wa Ngai. Ciana icio ciothe na andũ othe matingĩrekererio mũthuri ũcio eke ũru. No Ngai no ekũrũgama. Nĩkĩo athamaki acio marokire moĩ Ngai, nĩgetha tũhoe Ngai, nĩgetha onao mahoe Ngai, nĩgetha Ngai eke ũndũ. Mwathani agocwo. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũgĩthiangĩte mabũrũri marĩa mangĩ, na nĩ ũndũ wa kũmenyeka kũrĩ ũndũ ũkwagĩra rĩ, nĩkĩo marauga o rũciũ na makauga na nĩ marathikĩrĩrio. Ũngĩmona kũrũrũnganĩtwo nderorera ng'ombe ndĩrona nĩ hĩndĩ ciyirwo mũno, na nĩ hĩndĩ irathiĩ rũru rũnene mũno. Na rĩu ningĩ rĩ, andũ rĩ a kũu kũraiywo rĩ, nao mena mĩrigo, na ciana rĩ nacio ina mĩrigo, na atumia rĩ nao no mena mĩrigo. Na athuri maroria thirikari atĩrĩ, kaĩ mũkĩremirwo mũgĩtwĩre tũkĩrũgamĩrĩra ithuĩ, na magĩtana nĩ mararemetwo. Mĩario ta ĩyo. Yonekanaga rĩrĩa andũ marenda kũhotana. Ĩ ĩyo yũkaga rĩrĩa andũ marenda kũhotana. No ndigũkĩmũcokia hĩndĩ ya mbara ya Magog. No rĩu mũndũ ũteaga toro wake nĩ rũciũ, na rũciũ rũgũkĩra thaa cigana? 5. Nĩ 5 igũkĩra kana nĩ 4? Ithuĩ tũtigũkorwo tũkomete. Ũguo tũgũkorwo ihenya-inĩ tũtanakoma. 5 cia gũkũ. Tũgũkorwo tũkĩhoya ona kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhoya kuma thaa 2. Ona ciana iria iramenya nĩkĩ nĩ ciĩrwo ũndũ mahoe. Kaĩ Meshaki na Abednego kũrĩ kũndũ mathire? Ona mũthamaki erirwo augire aya rĩ mauga matingĩinamĩrĩra mũhianano wakwa, akiuga ngũciongererwo maita 7. Nowe owe acũthĩrĩria rĩ, akĩona andũ nĩ aigana na mau nĩ erĩ, agĩtambũra kanua kau gake kaugire aya matikũmenya niĩ no njuge na gwĩkwo kũrĩa kuma andũ erĩ rĩu nĩ aigana no ũmwe rĩ ndĩrona hana ũ. Haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu imenisafisha Utukufu kwa Yesu. Yesu atosha. Amen. Atatuongoza. Amen. Ako na nchi yetu mkononi na hataharibika hata. Amen. Bwana ainuliwe. Karibuni maneno ya Bwana. Amen. Ndio ituweke nguvu wakati huu na wakati ujao. Amen. Bwana ainuliwe. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Thengi mũno nyina wa Ngatia nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro ũcio wa kuohanĩra, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa mwathani okire gũkũ thĩ na agĩtũruta ũhoro wa gũthiĩ mbere yake, atĩ tũtanamba kũhoya ũndũ twambe twĩke atĩa? Tũrekie andũ, tũmohere. Tũngĩkorwo nĩ ũkwenda kuoherwo nĩ ithe wanyu, no makamba wĩke atĩa? Wohanĩre. Agĩcoka agĩtwĩra o rĩngĩ, kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo ekaga atĩa? Agethaga. Koguo wega nĩ ũhande kuohanĩra, nĩgetha wĩke atĩa? Ũgethe kuoherwo. Ĩĩ, koguo nĩ wega andũ nĩ maũndũ andũ mangĩgwĩka kana managwĩka nĩ maũndũ mangĩ ũtũgũtũkũririkanagia ũũ. Ai, warora ũkona anga ndũkuohanĩra. No mwathani atwĩra nĩ egũtũhe ũtugi wake wa kũhota kũrekanĩra kana kũrekia. Ũkarekia no kũhera mũndũ. Mahinda maya ũngĩkorwo wĩna ũira, please come kana ũke nĩgetha ũrute ũira kana rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũthiĩ gĩcigo kĩngĩ. Mũndũ ũmwe kana erĩ na mũrĩ gũka ũkue mahinda manini. Karibu sana. Ũndũ mũnini, mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ na inyuĩ rĩngĩ. Amen. Na harĩ rwĩmbo twaina, na rwĩmbo rũu nĩ 283, rwĩna ciugo nditũ mũno. Gĩcigo kĩa 4 no nyende tũrũgame tũine, tondũ nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa kũrigwo nĩ atĩa tũkaigua ta twĩ magerio-inĩ. Nĩ tũrarekwo, tũrahoya, tũrahoya mwathani agĩtũhe mũthamaki. Tũracoka oroho ningĩ tũraigua kũrĩ maũndũ mangĩ magĩa. Tũtiũĩ ũrĩa mwathani atũbangĩire. Ithuĩ tũrĩ akristiano tũkeyũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ kaĩ twaingĩrio ningĩ magerio-inĩ mangĩ? Tondũ niĩ ndarĩ kuo 1982, nĩ ngũririkana ndarutaga wĩra treasury. Na gũtirĩ ũndũ warĩ mũnene na mũritũ ta mũndũ ũtarĩ wona ũndũ ũrathiĩ na kĩbandĩ ũnyitĩte ũũ. Nĩ mwaririkana hĩndĩ ĩyo? Kĩbandĩ twathiaga tũnyitĩte. Nĩ ũrĩa ũcemanirie na andũ nginya akuo, nĩ ũrĩa ũcemanirie na andũ marahũrĩtwo thakame tiga kwanja Harambee Avenue. Andũ arĩa marĩ Nairobi nĩ meyoneire. Ithuĩ rĩu tũrĩ akristiano ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, tũraigua twĩ magerio-inĩ manene mũno. No rĩrĩ, tũgacoka tũkauga atĩ ona magerio mangĩneneha, Ngai nĩwe ũrĩtũheaga hinya wa kũhoya, tondũ andũ aya marĩ kuo rĩu ihinda rĩrĩ Nĩ andũ aya anini ndĩrenda kũmwĩra matiũĩ history, matiũĩ history ya maũndũ, tondũ naguo gĩthomo nĩ mũĩ nĩ gĩagĩcenjirie, ti ta ũrĩa gĩakĩrĩ kĩarutaga maũndũ atĩ gwathire toguo. Cũcũ auga nĩndakũnyita mbaru ndeto icio ũraiguire ciarĩ o kuo cia kũgarũra thirikari, na hĩndĩ ĩyo na nĩrĩo ndekaga ũhiki niĩ, na ona nginya nguo ciakwa ciacokire kuoywo KICC. Mbete niĩ ona ndiahikire neyo, twacokire kũgũra tondũ nĩ ciarutĩtwo. Taririkana ihinda rĩu ũrĩa twarĩ magerio-inĩ manene. Rĩu ithuĩ tũrĩ akristiano tũrendwo atĩa? Tũrendwo kũhoya na kwĩra Ngai atũhe ũgĩ. Mũndũ nginya akĩaria ũkamenyaga atĩ ũyũ nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Ruto ũrathurirwo, ũyũ nĩ ũngĩ opposition, no mũthamaki wĩtagwo Raila. Nĩ tũramanindi andũ aigana thĩinĩ wa bũrũri. Mwathani, nginya tũkĩaria ndĩrerire Ngai ũtũheage ũgĩ ũrĩa tũraria, tondũ wona twaga opposition, nĩ muonete bũrũri ũcio tũraikarire tũtarĩ opposition, nĩkĩo ũraigua nĩ kwaborirwo gũtirĩ kĩndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũ-incite atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mbeca icio rĩu itigathiĩ. Rĩu andũ acio erĩ nĩ tũramanindi na tũramanindi na thayũ. Ũguo ithuĩ tũrendwo twĩke atĩa? Tũhoe twĩre Ngai arehe thayũ na wisdom thĩinĩ wa bũrũri ũyũ harĩ anene aya erĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũngĩka. Rekei tũine rwĩmbo rũrũ atĩ rwa namba 283, namba 4. Ĩĩ, nĩ tũkũrũinĩte magerio, Pastor. Magerio tuonaga rũgendo-inĩ rũrũ matitũkũtũria, twĩhoka Mwathani, tondũ tũrĩ a ithe ithagu-inĩ rĩake, na rĩtũheaga gĩkeno na thayũ. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, nginye gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Hau nĩ hega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ Ngai nĩ agũtũhe ũgĩ na rwĩmbo rũu rekei tũkarũinaga atĩ tũkaheagwo thayũ, gĩkeno na thayũ, tondũ twaga thayũ ona ũgĩ tũtigĩa wa nginya wa kwaria. Mwathani agocwo. Ngwendaga o ũguo. Thank you. Na Ngai amũrathime na mũgĩe na wiki njega. Amen. Thengio. Rĩrĩa tũgwĩka nĩ tondũ wa mahinda, nĩ tũkũina rwĩmbo rũngĩ 271, "Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova". Na tũtanaina rwĩmbo rũu, nĩ tũgũcoka kwamba kũririkania ũndũ nĩ tũrutaga tũkaheana. Mwathani rogocwo. Tũkaririkana ũrĩa Mwathani erire Iburahĩmu, gũkũrathima nĩgetha ũtuĩke kĩ wa kĩrathimo, nĩgetha nao ũkarathimanaga. Waheo maĩ na ũkaheana maĩ, na gũtirĩ kĩndũ Mwathani agakwĩra wĩke atakũhotithĩtie kana akwĩra ũheane kĩndũ atakũhete. Mwathani rogocwo. Koguo ĩkorwo no wende kũheana, tondũ ũhoro wa kũheana nĩ wa kwĩyendera, to mũhaka tondũ hendaga mũndũ akagũrĩrwo nĩ Ngai kũheana nĩ kuga atĩa na mũndũ aheanaga nĩkĩ. Na nĩ wega tũkahoya Ngai mũno nĩgetha agatũhe ũguũrĩrio ũcio. Tũkĩheana gũkũ nĩ twamũkagĩra ceki, na ũngĩandĩka ceki no ũmĩandĩke Ebenezer Grace Worship Center, na tondũ nĩ rĩtwa rĩnene no ũrĩandĩke EGWC, na nĩ tũkwamũkĩra na Ngai nĩ egũtuĩka wa gũkũrathima. Na ũngĩkorwo wĩ mũciĩ na no wende kũheana na Cash App kana na thimũ, ũthiĩ thimũ-inĩ yaku, ũthiĩ Cash App-inĩ kana mũtambo wa PayPal. Wathiĩ Cash App wandĩke rũri rwa ndora, wandĩke EGW2, na kĩrĩa ũgũtũma nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra, nĩ tũkuoya nĩ twakĩnyita. Na ũngĩkorwo nĩ wĩ handũ rĩngĩ bũrũri ũngĩ, no ũthiĩ mũtambo-inĩ wa PayPal. Wathiĩ mũtambo-inĩ wa PayPal wandĩke paypal stroke .me/Ebenezer 77 na wacinyita na wacitũma nĩ tũgũcinyita. Na ũngĩkorwo wĩna ceki yaku no ũmĩkĩre bahasha, ũcoke ũmĩikie bothita na ũmĩandĩke Ebenezer Grace Worship Center, ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 918, Blair Road, Baltimore, Maryland 21236. Rekei tũhoe nĩ tũra mĩhothi, tũcoke tũnjie kũina rwĩmbo rũrũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai mũtugi na Ngai mwega, nĩwe ũtũhete wega na ũtugi waku, ũgatũtuga na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgatũtuga na meciria mega. Ũgatũtuga na thayũ thĩinĩ witũ ona itũra rĩrĩ Mwathani watũheire, tũkahota kumagara na tũkahota gũcoka nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtũgitagĩra. We mũrĩithi mwega nĩ ũtũrĩithagia na kũrĩa tũtindaga mawĩra-inĩ ona mabiacara-inĩ, ona Mwathani ũgatũma wĩra witũ wa Mwathani ũgatuĩka wa kwendeka. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũtugĩte. Mahinda maya nĩ twamũra imwe iria ũtũhete nĩgetha cithiĩ cikarute wĩra waku Ngai. Tũkahoya Mwathani ũcirathime. Ona arĩa megũcirutithia Mwathani marocirutithia wĩra ũrĩa Mwathani ũkũrehe ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩgetha andũ aingĩ arĩa matakũĩ magĩkũmenya, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nao andũ aku magegwatĩra kĩrathimo. Kĩmarathime Mwathani no matigĩre gĩthithi gĩaku, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twanacokia ngatho. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 271 kana 271, ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova. Rekei tũgambe tafadhali. Nĩ wairũ tũteithie. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova, na kũgocwo na ũhoti na gwĩkĩrĩrwo, nĩ gũkorwo indo ciothe itigũkwa na igũrũ nĩ ciaku. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Gĩtĩo na ũtonga ciumaga kwĩ Jehova, hinya ona ũhoti i moko-inĩ make. Na kũnenehania kũrĩ guoko-inĩ gwake, mũnene witũ Ngai. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Mĩĩrĩ na mĩoyo ĩno tũhetwo nĩ Ngai, ithaka na ng'ombe ria ona thahabu. Nĩkĩo tũmũcokagĩria iheo ciake, twĩyendeire na ngoro. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Nĩ twakũgatha we Ngai na tũgũkumia, nĩ gũtũtua aramati a indo ciaku. Ithuĩ twĩ ageni na agendi gũkũ thĩ, twĩ moko-inĩ maku. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Twakũgatha we Ngai we tũgũkumia, nĩ gũtũtua aramati a indo ciaku. Ithuĩ twĩ ageni na agendi gũkũ thĩ, twĩ moko-inĩ maku. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Mwathani arogocwo. Rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno, na ciugo ici ciĩ hau ũguo nĩ cia goro mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena kanyamũ enako, ũkaririkana wĩ mũramati, nĩ kũnengerwo wĩ trustee, ũkanengerwo nĩ mũndũ ũngĩ ũmũikarĩrie, kana ũrĩa mũndũ athiaga akandĩka mũrĩithi agaikara na ng'ombe ciake. Mũrĩithi ũcio nĩ kũramata araramata indo icio ti cia mũrĩithi ũcio. Mwathani arogocwo. Rĩu nawe kana nĩ ciana, kana nĩ wĩra, kana nĩ meciria macio wĩnamo, nĩ kũheo ũhetwo nĩ Ngai nĩgetha ũrute kĩndũ kĩu akũhete nĩgetha egocithie thĩinĩ waku. No andũ angĩ mathiaga makanyita ũguo makaikarĩra makauga nĩ yakwa. Ika nĩ ũrahe karatheremende ũgacoka akerana he yakwa ĩ ndigũkũhe nĩ yau. Na andũ aingĩ na ũkaririkana tu rĩu mũgacoka mũkaririkana ona waheo kĩrĩa gĩothe ũraheo gũtirĩ ũgacoka kũmbũka nakĩo. Gacitiga gũkũ. Mwathani rogocwo. Karibuni sana. Nĩ tũnyitirwo ũgeni na rĩu mahinda maya nĩ tondũ wa mathaa nĩ ngwĩta pastor nĩgetha thiĩ na mbere na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Karibu sana pastor. Amen. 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 Wow, Ngai nĩ mwega. Haha hena kĩrĩkanĩro kĩega kĩega Gĩthaka. na kĩna namba ta iria igũthomeka. Gĩthaka mũno. Amen. No ti gĩakwa nĩ kĩa pastor. Nĩtũkũgũra thabuni. Ĩĩ, kei tũine rwĩmbo namba 343 cia kĩroho. Niĩ rĩu kĩothe ũngĩigua nĩ very rare ngona rwĩmbo njũĩ gũtongoria hau hangĩ koguo cia kĩroho. 343. Amen. Kamwaga rũngĩ. Aigĩte kũ? Ndiũĩ. Aikora. Ona kwĩ ihoru no ndagĩũka, ona njiyũrĩtwo nĩ kĩeha, nĩ ũnjũĩ harĩa ũnjigĩte, ndĩmũgũthaithie ũronjiga, kĩeha na ihoru cianjiyũra, ngacũthĩrĩria wĩra waku ũrĩa ũkungĩirwo nĩ mwĩkinaĩ akĩenda gũthutha gũthũki wambe ũririkane mũrũguo ũgĩcokerera mũndũ thĩ nĩgetha ũringwo nĩ tha Mũrungu ndũkarekererie mwaka mũndũ wa thĩ no wa gwĩtharia egũmagĩra na mwĩro ndũgatindĩrĩre matirũka ona ndũkarore mati wĩ mũrĩithi wa rũru rwaku wĩ mwaki mwĩgunye wa ciaku nĩgũkorwo ikĩonja nĩ ũmenyaga ona igĩtũrũa nĩ ũcio kĩone nĩ waya mahoreire ometereire kiugo gĩaku magũtegeire matũ kĩmere o ũrĩa wendo waku ũtariĩ kĩigua ũrĩa matu mũkamoiga mambararĩtie moko mao makwarĩire ĩ ciao kĩmae kĩrĩa ũngĩona kĩmagĩrĩire nĩmacoka moina ndu ciao rĩu no gũkũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩka wametĩka na wamomĩrĩria makĩria gĩtũre baba yũkumuthaga kĩama gĩkĩ weta gĩa thayũ nĩgetha mothiũ mao monana ũmũndũ wa wethoka agakĩone no waya mahoreire o metereire kiugo gĩaku magũtegeire matũ kĩmere kĩrĩa ũngĩona kĩmagĩrĩire kĩigua rĩa matu mũkamoiga magwararĩtie moko mao makwarĩire hĩ ciao kĩmaĩ kĩrĩa ũngĩona kĩmagĩrĩire kĩigua rĩa matu mũkamoiga mambararĩtie moko mao makwarĩire hĩ ciao kĩmaĩ kĩrĩa ũngĩona kĩmagĩrĩire gĩtũre baba yũkumuthaga kĩama gĩkĩ weta gĩa thayũ nĩgetha mothiũ maitũ monana ũmũndũ wa wethoka baba tũrakũhoya ihinda rĩrĩ tũkwarĩire hĩ citũ. Twakwarĩra hĩ citũ nĩgetha ũtũhe o kĩrĩa ũngĩona gĩtwagĩrĩire Mwathani. Ngai witũ nĩ kũnyiha twanyiha magũrũ-inĩ maku tũkĩũria ũgĩtũkumuthe Mwathani. Nĩwe ũtũtuĩte kĩama gĩa thayũ Ngai wakwa tũkumuthe. Na nĩgetha Jesu witũ rĩrĩa tuonana ũmũndũ wa wetha ũkawaga Ngai. Nĩ ũndũ rĩrĩa ũrĩaga ũmũndũ hau nĩho wega waku ũrĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Rĩrĩa ũrĩaga ũmũndũ Ngai kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩrĩa ũrĩrutithania wĩra na ithuĩ. Nĩ ndagĩkũhoya Ngai ũtũtegere matũ maku ũgĩtũigue Mwathani. Ũrĩa twatumũka twaiga Ngai twambararĩtie moko maitũ. Nĩwe twetereire na nĩwe cũcũthĩrĩirie Ngai. Rora wone Ngai wakwa niĩ ndungata yaku ndirĩ kĩndũ gĩa kũheana niĩ mwene. Cũthĩrĩria niĩ ndungata yaku nĩwe njetagĩrĩra ciugo iria cingiuma kanua gakwa. Reke ituĩke cia gũkũgocithia na ituĩke cia gũteithia ngoro citũ. Awa mũthingu ndagũteithaitha mũthamaki wa muoyo atĩ ndikanae kwaria maũndũ na ũrĩa njũĩ Ngai, ndikanae kwaria na ũrĩa ndanaigua Ngai wakwa, ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndakũhoya ngĩrekereria roho waku Ngai arie arĩ thĩinĩ wakwa Mwathani. Nĩ twacokia ngatho na twakũrathima, teithia matũ maitũ gũkũigua Ngai ona gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ũroiga, nĩ ũndũ ũtaũku na ũmenyo nĩwe ũngĩtũhe Baba. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho, amen. Tũikare thĩ. Haleluya. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Injiri ya Johana. Ngai aheo goci nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ itekũbatara gũthiĩ gwetha mĩwani tondũ no nyone. He. Injiri ya Johana mũrango wa 16. Injiri ya Johana mũrango wa 16 na mũhari wa 12 kinya 14. Kuma mũhari wa 12. Gĩkĩ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩnyitanaga. Okay. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndigairie maũndũ maingĩ ma kũmwĩra, no matingĩ no mũtingĩhota kũmetiria rĩu. No rĩrĩ, roho ũcio wa ma oka, we nĩakamũtongoria amumĩrĩrie ũhoro ũrĩa wa ma wothe, tondũ ndakaragia na kwĩĩra gwake we mwene, ĩndĩ maũndũ o mothe marĩa akaigua nomo akoiga, na nĩakaumbũrĩra maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Nĩakamumbũrĩra maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. We nĩ niĩ akagocithia, nĩ gũkorwo nĩ maũndũ makwa akanyitaga amumbũragĩre. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũragayana mũthenya wa ũmũthĩ kĩraria ũhoro wa maũndũ marĩa roho wa Ngai arenda kwarĩria kanitha wake. Jesu rĩrĩa akuhĩrĩirie kwambwo, agĩcũthĩrĩria arutwo ake arĩa atũrĩte nao ihinda rĩa mĩaka 3.5, na akĩona na agĩciria maũndũ marĩa mothe angĩenda kũmera, no akĩmenya tondũ we nĩ Ngai na nĩoĩ, akĩmenya maũndũ macio matingĩhota kũmetiria ihinda rĩu. Akĩmera, na tondũ mũtingĩhota kũmetiria ihinda rĩrĩ, nĩ ngũthiĩ, nake roho wa roho nĩegũka, noka nĩwe ũkamumbũrĩra na amũmenyithie maũndũ mothe na amumĩrĩrie kũrĩ ma yothe. Mahinda marĩa mũndũ egũkũ thĩ, kana rĩrĩa tũgĩaga na ciana, ciana mwana waku kwĩ maũndũ ũtangĩmwĩra. Na rĩrĩa mwana waku arĩ mũnyinyi kana e mũnyinyi, kwĩ maũndũ ũtangĩmũhe tondũ ndangĩmetiria. Ona nĩ mũkũririkana, ona rĩngĩ mahinda maingĩ mĩciĩ ĩrĩa yarũagwo Nĩ aciari ciana ciĩho, ciana icio nĩ ciagĩa na ihinda iritũ mũno. Na Ngai agocwo nĩ arĩa marũaga na ciana itimenye. Matũraga moĩ aciari ao matirũaga. Na arĩa angĩ ta ithuĩ tuonaga haro maitho-inĩ. Na ndeto icio igatũma wĩtigĩre mũno na ũigue guoya. No Ngai tondũ we nĩ atũĩ, akĩona arutwo harĩa marĩ matingĩahotire gwĩtiria ndeto iria Mwathani endaga kũmera. Na rĩu mahinda marĩa ngwandĩkaga maũndũ maya kana mahinda marĩa ngũtuĩragia kiugo kĩa Ngai, Ngai araria akoiga ena maũndũ maingĩ ma kwarĩria kanitha wake ihinda rĩrĩ rĩa mũthia. Ena maũndũ maingĩ mũno arenda tũmenye mahinda maya ma mũthia. No mũtino ũrĩ atĩrĩrĩ, nĩ twagĩte gũkũra thĩinĩ wa Ngai. Na Ngai atũcũthĩrĩria onakorwo nĩ tũkoretwo nake ihinda inene, onakorwo nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ ihinda inene, acũthĩrĩria nĩ arona atĩ tũtikũrĩte kũigana ũrĩa angĩenda tũkũre nĩgetha atũhe ũhoro ũrĩa arenda gũtũhe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, Ahibirania mũrango wa 5. Kuma mũhari wa 12, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ, ona mwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka arutani rĩu, nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa mũikarangĩte, nĩ mũbatairio rĩngĩ nĩ mũndũ wa kũmũrutaga morutani marĩa mahũthũ, marĩa mambagĩrĩria kũrutanwo ma mohoro ma Ngai, mũgakorwo mũrĩ andũ mabataire nĩ kũheo o iria, no ti irio nyũmũ. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũnyuaga o iria nĩ mũndũ ũtahũthĩire ũhoro ũrĩa wa ũthingu, amu no rũkenge, no irio iria nyũmũ nĩ cia andũ arĩa agima, o arĩa mahũthĩire gũkũũrana wega na ũũru, nĩ ũndũ wa ũrĩa monire ihinda rĩrĩa rĩa kwĩmenyeria gwĩka ũguo. Kwoguo rĩ, nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kuona na ũkemenyeria gwĩka ũguo. Na roho wa Ngai kĩrĩa kĩramũcaithia nĩ tondũ ona ithuĩ tũtũrĩte ũhonokio-inĩ, tũkaigua na tũkaigua rĩngĩ, tũkabundithio ona kuma rĩrĩa waingĩrire Ebeneza, tũkabundithio. Ũrakora maũndũ marĩa mahũthũ mũno no tũraremwo nĩ kũmeka. Na Mwathani acũthĩrĩria akaigua ruo, nĩ tondũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ kũruta andũ arĩa angĩ. No rĩu ona ithuĩ kũmamenya maũndũ marĩa arenda tũmenye nĩ kũritũhĩte. Roho wa Ngai ndarenda kana ndangĩhota gũtũrekereria maũndũ marĩa tũtaramenya twĩke, nĩ tondũ no matũnine. Na rĩu rĩ, Jesu akĩmenya ona maũndũ marĩa mothe oigaga, korwo ona ahota kwĩra andũ ake atũmwo, no mage kũmamenya, na maga kũmamenya no mamanine, kana no mage, no mariganĩrwo. Mũndũ wa thĩ nĩ wa kũriganĩrwo. Mahinda marĩa ngwaragia rũcinĩ nĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, tũgĩkũra rĩ, ithuĩ twarĩ na tũtiarĩ na ihoto nyingĩ ta ciana cia rĩu. Watũmagwo nduka-inĩ, ũmũthĩ ũngĩtũma mwana nduka-inĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, andĩka, nyandĩkĩra, write down, nyandĩkĩra kĩrĩa ũrenda. No ithuĩ tweragwo ũthiĩ ũgũre cukari nuthu, ũgũre mũgate nuthu, ũgũre, ũgagĩbangĩrwo, ũkabangĩrwo na ũkaneo kondo. Githĩ tiguo cũcũ? Ũkanengerwo kondo. Teng'era nduka-inĩ ũthiĩ wĩtie wĩtie. Ũrokĩhĩtia ũriganĩrwo nĩ kĩrĩa ũgũtũmĩtwo. Haro ĩrĩa ũkũrĩmwo ndĩrĩgĩte, ũkũhũrwo biũ. Na nĩ kũriganĩrwo ũriganĩirwo no nĩ ũkũhũrwo. Gũkĩra andũ atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ nduka-inĩ rĩ, ndataraga indo iria nderwo, ngathiĩ ngĩinaga karwĩmbo, ngathondeka karwĩmbo karĩa karĩa gegũtũma ndirikane ndakinya he mũgũri wa wa indo rĩ, wa nduka rĩ, gĩkĩ nĩkĩo ngwĩtia. Ũrogĩthiĩ ũkore harĩ na raini nduka-inĩ ĩyo, ngwĩtinda ngĩina karũgano kau na ngoro, tondũ ingĩaria njambĩrĩrie kwarĩria mũndũ ũngĩ ndahota kũriganĩrwo na nĩ ngũthiĩ kũhũrwo. Koguo rĩ, no nginya njikare ngĩririkanaga kĩrĩa ndũmirwo. No Ngai witũ ndahana aciari aitũ, Mwathani arogocwo. Ndahana aciari aitũ acio matũtũmaga na matingĩenda kũigua nĩ ũriganĩirwo. Ngai nĩkĩo aroiga atĩ ndathiĩ nĩ ngũtũma Roho Mũtheru, nĩgetha Roho Mũtheru aikarage thĩinĩ wanyu, akamũbundithia maũndũ marĩa mothe mũrendwo mũmenye, ona akamũririkania marĩa mariganĩire. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wahana ta ũngĩriganĩrwo, Ngai witũ arogocwo. Hĩ, ndahota gwĩciria nĩ ngwĩra mũndũ ũndũ kana nĩ ndĩrerirwo, no ndĩrageria kũririkana, no rĩu haha nĩ Roho wa Ngai akaheherera akanjĩra nĩona wona wona. Na nĩkĩo Jesu aroiga atĩrĩrĩ, ona mũngĩgatwarwo igoti-inĩ mũtikanamake nĩ ũrĩa mũkoiga, nĩ tondũ Roho wa Ngai nĩ akamwĩra ũrĩa mũkoiga. Koguo rĩ, kĩrĩa kĩrendekana haha rĩ, nĩ gũtuma thiritũ nũmu na Roho wa Ngai, tondũ Roho wa Ngai ndangĩikara nyũmba ĩrĩ na gĩko. Koguo rĩrĩa watuma thiritũ na Roho wa Ngai rĩ, kũrĩa guothe ũrathiĩ rĩ, wakinya hau ũtekũririkanaga ũrĩa ũkuga, ũkauga atĩ Roho Mũtheru ndũkĩndirikanie, nake agakũririkania, agakũheherera, agakwĩra ũrĩa ũkuga, na ndeto iria ũkwaria ũkahotanĩrwo nĩ Mwathani. Koguo rĩ, ithuĩ tũtirĩ na kĩgwatio ona kĩmwe kĩrĩa kĩngĩtũma tũrigwo nĩ ũrĩa Mwathani arenda. Rĩu haha rĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, arenda andũ magimare na njĩra ĩngĩ, arenda tũtuĩke andũ agima. Nĩ ũndũ mũndũ mũgima rĩ, kiugo kĩa Ngai rĩ, toguo twathoma rĩ, mũndũ mũgima thĩinĩ wa Ngai rĩ, nĩ kũrĩ na nĩ kũrĩ na cionereria cionanagĩrĩria atĩ mũndũ ũcio nĩ mũgima. Na rĩrĩa wagimara, nginya maũndũ marĩa wĩkaga na mĩkĩre yaku ya maũndũ na marĩa ũtuĩte ma bata nĩ kũgarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ndarĩ mũnyinyi rĩ, ndũngĩeciri, mũndũ eciragia o ũhoro wake. Nĩguo ngwaragia ũhoro wa mwana wa mwana wakwa. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, arakenire ndĩmwĩtĩte akanjĩra nĩ gũgakorwo na kiumia kĩgima tũtigũthiĩ thukuru. Kiumia kĩgima tũtigũthiĩ thukuru. Kwĩna thikũ cũcũ thikũ 7 tũgũkorwo mũciĩ, thikũ 7, na ndĩrainĩrwo thikũ 7. Rĩu rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ thire cukuru to gwakĩrĩ Njumaa, no rĩu ndigũthiĩ rĩngĩ thikũ 7 kiumia kĩgima ndigũthiĩ cukuru. Rĩu ndacoka kũigua atĩrĩrĩ, ona ti thikũ 7 itikambĩrĩria Jumatatũ, nĩ kiumia, nĩ ciumia 2 igũka. No we rĩu aiyũrĩtwo nĩ gĩkeno gĩa thikũ kĩ, tondũ mwana ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ areciria. We rĩu areciria ũrĩa ategũthiĩ thukuru thikũ 7, na ũrĩa arĩthakaga na nyamũ ciake thikũ 7. Na Ngai atũcũthĩrĩria akarigwo atĩrĩrĩ, tũhana hihi ciana icio atĩ kĩrĩa gĩtũkenagia rĩ, no rĩrĩa werwo nĩ Ngai nĩ egũkũhe kĩndũ, ona Mwathani akwĩrĩra kĩndũ ndũnamenya oiga agakũhe rĩ. Ũrenda rĩu niĩ nĩ ndaheo, nĩ ngũheo. Rĩu ngwĩciragia atĩrĩrĩ, mwana ũcio ũmũthĩ tondũ nĩ ekwĩrwo agakome tene tondũ rũciũ nĩ gwa thukuru rĩ, egwĩka atĩa? Gũgũkorwo thĩna mũingĩ mũno. Akĩo mũranjĩra thiĩ githĩ rũciũ tũtirĩ rũtha thikũ 7. Koguo rĩ, na ithuĩ twambagĩrĩria kũrũa na Ngai, tondũ ona ndwathikĩrĩirie ũrĩa werirwo, na ndũĩ ũrĩa werirwo, na twĩna wana mũingĩ mũno, tũtiramenya ũrĩa Mwathani aroiga. Nĩkĩo Ngai arenda tũgimare, tondũ rĩrĩa wagimara nĩ ũkũmenya mwĩkĩre waku wa maũndũ na mĩbango yaku nĩ ũkũbangũrania. Ũkabanga tondũ angĩkorwo nĩguo wa bata rĩ, tondũ wabangũrania rĩ, Roho Mũtheru nĩwe wĩna bata mũno gũkorwo mwĩna thiritũ. Ĩ tondũ nĩwe ũrĩgũtwaraga na nĩwe ũrĩkwĩraga. Koguo thiritũ yaku ĩkũrũma kũrĩ kĩ? Roho Mũtheru. Koguo kĩonereria kĩa mbere gĩa atĩ mũndũ nĩ akũrĩte thĩinĩ wa Ngai, kana nĩ gũkũra arakũra, onawe ũkamenya nĩ ũgimarĩte, nĩ ndeto iria ũheagwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũgacinyita, na no ũciarie ũtekuongongerera na ũtekũrutaruta. Kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu andũ mage kũgimara nĩ tondũ andũ nĩ marutarutire kiugo kĩa Ngai. Arutire marutire atĩ mũndũ aragia o biũ. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo mwainire akiuga atĩrĩrĩ, ahoeire matũ manyu rũtha maiguage maũndũ matũ na maũndũ marĩa megũthira ngoro itikagĩe kĩrĩgĩrĩro. Hoyai na hinya nĩguo Ngai wanyu amũiguĩre tha, nĩguo ngoro cianyu itigatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ahoeire maitho manyu rũtha merorere maũndũ matũ na maũndũ marĩa megũthira ngoro itikagĩe kĩrĩgĩrĩro. Hoyai na hinya nĩguo Ngai wanyu amũiguĩre tha, nĩguo ngoro cianyu itigatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ahoeire nĩmĩ cianyu rũtha ciaragie ciugo iria itarĩ bata, na nĩguo ũgima wa Roho Mũtheru wage ũikaro ngoro-inĩ cianyu. Kwoguo rĩ, mũndũ ambagĩrĩria kũmenyeka atĩ wĩna ũgima wa Roho Mũtheru, tondũ mĩbango yaku nĩ ũbangũranagia. Maũndũ marĩa magũkenagia ũkĩrorera matigũcoka gũgũkenia rĩngĩ. Marĩa waragia na tũnua maũndũ ma tũhũ, ũgima wa Roho Mũtheru ũkagwo kuoneka, ũgatigana namo. Na rĩu rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrĩtwo atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ ũrĩa wĩna ũgima rĩ, akoragwo e mwĩhokeku wa kũrũmĩrĩra Jesu Kristo, akaria o kiugo kĩa Mwathani atekũrutaruta na atekuongerera. Mahinda marĩa tũratũra rĩ, andũ mongereire kiugo kĩa Mwathani, arĩa angĩ makĩrutarutaga tondũ nĩ marenda kiuge ũrĩa marenda. Ũgathikĩrĩria ona ta rĩu tũkũheagwo ndeto icio cia Kenya, kũiyũrĩte andũ o mũndũ aroiga ũrĩa ekwenda. Ũngĩ akoiga nĩ Ngai wamwĩrire atĩ no ndamwĩrĩte inyuĩ atĩ thirikari ĩno no ndamwĩrĩte ũrĩa Ngai anjĩrĩte, na hatirĩ kaũndũ Ngai ameĩrĩire. No kwaga magĩte kũiyũrwo nĩ guoya wa Ngai, na mũndũ akaragia kiugo atĩ tarĩ Ngai ararĩrĩria. Akorwo mũndũ nĩ ahoya, wakorwo nĩwe wĩciririe ũgakuga nĩ Ngai ũkwĩrire. Rĩu nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ rũcinĩ ngĩhoya, na ti Ngai ũnjĩrire, nĩ niĩ ndĩciririe to ti Ngai ũnjĩrire. Andũ aya rĩ marauga nĩ makagĩa na maandamano rũciũ rĩ, Ngai angĩrakara amagũthe na ngwa rĩ na marurumĩ rĩ, mangĩthira hau hau merorerwo nĩ andũ ũrĩa maheana macura. No ti Ngai ũnjĩrire nĩ gũkũhũrwo nĩ ngwa, githĩ tiguo? Nĩ niĩ ngwĩciragia rĩrĩa ngũhoyaga, na ndaiyũrwo nĩ tha nyingĩ mũno tondũ ndingĩkenerera ndamahoera nĩ ũndũ gwĩ ciana cia atumia, ciana itoĩ ũrĩa ireka, ciana itaramenya kĩrĩa iratũngana nakĩo, mangĩgathiĩ mahũrwo na bunduki nĩ ciana cia atumia, ũkona hathara ĩrĩa ĩngĩingĩra. Koguo nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũngĩongerera kiugo kĩa Ngai nĩ tũkuongererwo matũhũhũ, na nĩkĩo kuona nĩ andũ aingĩ mongereirwo matũhũhũ, maragia ndeto ũkarigwo mararutire kũ, nĩ gũtũhũhĩka. Mwathani arotũteithia, Mwathani arotũteithia tũkĩhoera ona hunjia. Na ndũkariganĩrwo atĩ rĩrĩa andũ metĩkia mũhunjia, wona aria ciugo, aragia ciugo andũ othe magacirũmĩrĩra. Akĩrĩ mũhunjia ũroigire. Paũlũ akĩaria hĩndĩ ĩmwe akiuga, ingĩũka niĩ kana mũraika oime igũrũ amũrehere ndeto ingĩ tiga ici, mũtikanetĩkie na mũtikanamũrũmĩrĩre. Ona Paũlũ akiuga, ona niĩ mũtikanũmĩrĩre, ingĩũka ndehe ndeto ingĩ tiga ici, mũtikananũmĩrĩre. Na nĩkĩo naniĩ nguga ũmũthĩ, ona ũmũthĩ ingĩũka hunjie ndeto ingĩ tiga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, mũtikanũmĩrĩre. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia ĩmwe ikamwari ka inyanya, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai. Paũlũ erirĩirie tu kũhunjia ndeto iria itarĩ ndukanie na kĩndũ kĩngĩ, nĩ erirĩirie kũhunjia. Na ũndũ ũcio ũkonania atĩrĩrĩ, ndaramaka kana nĩ atĩa onokorwo nĩwe. Na nĩkĩo kuona andũ aingĩ makiuga mũhunjia witũ arakiugire, mũhunjia ũcio atakĩrĩ we Ngai. Na nĩkĩo rũcinĩ ona rĩrĩa tũkwaragia, Wanjikũ agĩtũtongoria nĩ ahoire ihoya atĩ Ngai ũrotũtua ta kanitha wa Berea. Kanitha ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Berea, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mahunjĩrio mainũka nĩ matuĩragio maandĩko mũno, mamenye kana ndeto iria mahunjĩirio ũguo nĩguo kũrĩ. We wahunjĩrio ndeto kana werwo rĩ, kana tondũ nĩ mũndũ wa Ngai ugire we ndũtindanagĩrĩra. No nginya twĩrute gũthiaga ndeto icio twaheo tũgacirikĩria na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ kiugo gĩothe ũtangĩhota kuma thutha na kiugo kĩa Ngai, ũgĩkĩre hinya na kiugo kĩa Ngai, ndũgĩtiumĩte kwĩ Ngai. Ngai ndaragia ciugo irĩ kĩnyume na maandĩko make. Aroiga atĩĩte uge wake gũkĩra ũrĩa atĩĩte rĩtwa rĩake we mwenewe. Koguo kiuge wa Ngai nĩkĩo aroiga ndũkanarutarutwo na ndũkanae kuongongererwo. Rĩu andũ meragwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wahonokire rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ndũgatinde ũkĩmaka. To mũhaka atĩ ũguo andũ atĩ ũtuĩkage nĩwe mũtheru gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ona ũngĩka kaũndũ kanini, menyaga atĩ bata nĩ ũroneka ibuku-inĩ rĩa kanitha, bata nĩ ũroneka nĩ ũratwara gĩcunjĩ gĩaku, bata nĩ ũroiga mwathani agocwo, ũtakĩiyaga. We ona ũtakĩrĩ mwĩhia ta ng'ania. Ũguo nĩguo ngoma onagia andũ. No kiugo kĩrĩ atĩrĩrĩ, tũngĩehera mwako-inĩ ũrĩa twakirwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona nĩ gũkorwo maũndũ marĩa tũreka maroneka me mega atĩa, angĩkorwo nĩ tũthengete mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, maũndũ macio mangĩ mothe tũraria no tũhũ, na mwako wothe wakĩtwo mĩthingi ĩyo no ũkahĩa. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio woka gũkagerio akorwo ndwakĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ gĩtukanie na kĩndũ, no ũgathira. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ twakĩtwo mũthingi-inĩ na ũrutani-inĩ wa Kristo. Noguo nĩguo twaguo nĩ gũthiĩ na mbere o nginya tũkũre tũgĩe na kĩũga ta kĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 6 kamũhari ga 3 nĩho ngĩthiĩ gũthoma ciugo icio cia mũthingi ũrĩa twakĩtwo naguo. Tũtirĩ hĩndĩ tũngehera mũthingi-inĩ, na nĩkĩo atũmwo makuire makĩrũĩra mũthingi ũcio, ndũkanatukanio na kĩndũ kĩngĩ. Ithe Danieli ndatũirio ndaiki ndatuire na ngoro kaba gũikio rima rĩa mĩrũthi gũkĩra garũrĩre igongona rĩake. Gũkĩra agarũrĩre igongona rĩake. Wamenya ũrũgamĩte mũthingi-inĩ wa ma, nĩ kaba kũragwo no ndũkae kweherera mũthingi ũrĩa wakĩtwo. Mai ũndũ wa kerĩ, tondũ nĩ ngũrĩkia, ingĩrĩkia rĩu nĩ tũkaria ndeto ici rĩngĩ. Ũngĩenda kũmenya kana wĩ mũthingi-inĩ, mũndũ wothe wakĩtwo mũthingi-inĩ na mũndũ wothe wĩna wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũndũ wothe wĩna ũgima wa kĩroho nĩ atigaga kuorota andũ. Ũkamenya atĩrĩrĩ, ngĩorota andũ na kĩara kĩmwe cia ici ingĩ inya nĩ niĩ irorete. Kwoguo rĩ, nyambage gwĩtuĩria, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũtikanae gũtuanĩra cira, mũtikanae gũtuĩrwo. Nĩ ũndũ kageri karĩa ũgeranagĩra nako, noko ũkagererwo nako. Kĩrĩa kĩngĩtũma, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, atĩ amba ũrute mũgogo ũrĩa wĩ kĩ? Wĩ ritho rĩaku, ũtanamba kũruta kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mwarĩ wa thoguo kana mũrũ wa thoguo. Nĩ maita maigana ithuĩ tuonaga ũru wa mũndũ, no we rĩrĩa ũrekĩte ũru ũcio ndũronete ũru waguo. Ngai arotũkania atĩ rĩrĩa ingĩkwa, tondũ tũtirerwo tũtigakananie, no ngĩũka gũkwĩra nyina wa kũindũkaiye, ndigakorwo niĩ nĩ niĩ njiyaga. Ngĩũka gũkwĩra tiga gũcoka kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 nyina wa mũmbi, ndigakorwo niĩ nĩkĩo ndĩaga. No nginya tũmenye atĩ ũrĩa tũrera andũ nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũhonoketio hau. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Daudi ndangĩahotire kwarĩria mũrũ wake hĩndĩ ĩrĩa anyitire mwarĩ wa nyina, hĩndĩ ĩrĩa athire akĩhia na mwarĩ wa nyina. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi ndarĩ na ũrũme wa kũmwarĩria. Akĩoete mũtumia wa Uria angĩakĩmwarĩirie auge atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa nake mũndũ ũgwĩtwo Absalomu oragire Amunoni, ndangĩahotire kũmwĩra kũũragana nĩ kũũru, akĩũragithirie Uria. Ũkona atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ithuĩ tũreka, we ũgĩka, ndiũĩ kana nĩ ũramenya kuorota mũndũ ũngĩ kwĩ raithi mũno gũkĩra kwĩyorota. Reke twarie ma. Kwĩ kuorota mũndũ ũngĩ na mũkaiga nĩ ũronire ũrĩa arekire, nĩ ũramuonire, na we hau wagerete ndũrĩ mũndũ ũrenda kwĩra, no nĩ tondũ we ndonirwo kana gũtirĩ mũndũ ũrakuona rĩ, ũkorota mũndũ ũrĩa ũngĩ. No Ngai angĩtũteithia, akorwo nĩ tũgũkũra kĩroho, nĩho tũgũkinya handũ ha kwambaga kwĩyorota. Ngamba ngeyorota, ngoria Ngai, Mwathani nĩ hahĩtĩtie, Mwathani nĩ ha ũnyonete, nĩkĩ wonete thĩinĩ wakwa gĩtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ atĩa Mwathani wonete ũngĩtũma thũ ikorwo igĩũkĩra. Ndĩambaga gwĩtuĩra itua, na ndatuĩra itua rĩ, ngahera. Ndamenya ũhũthũ wakwa wa mwĩrĩ rĩ, ndingĩhota, Ngai akandeithia kwamba kũũrehe mbere yake, ngahera na ngamwĩra ndeithia, na nĩgetha we ndakuona na ũhũthũ ũcio rĩ, nĩ ũndũ ndĩna Ngai rĩ, handũ ha gũgũtuĩra rĩ, ngathiĩ maru-inĩ ngoiga Mwathani mũteithie. Nake roho wa Ngai tondũ nĩ ona kwĩnyihia gwakwa na nĩ ndamwĩra ndeithie rĩ, akahe ũũgĩ ũrĩa ingĩũka gũkwarĩria na ndigũte na ndigũthũkie, no ngagũcokereria. Mwathani arogocwo. Kũu nĩ kwamba we kwamba gũkũrwo nĩgetha ũgakũre arĩa angĩ. Mwathani akumio, tondũ Jesu nĩ e mahinda maya nĩ gũcoka arenda gũcoka. Nĩ maũndũ maingĩ mũno arenda kanitha ũkorwo wĩkĩte, e maũndũ maingĩ mũno arenda kanitha ũkorwo wĩyarĩtie, no angĩkorwo tũtikũhota ithuĩ kwamba gwĩtuĩria ithuĩ enyewe, tũtingĩhota ona gũthiĩ kwĩ ndũrĩrĩ, tũtingĩhota ona gũthiĩ kwarĩria arĩa angĩ. Nĩ ũrĩ wona mũndũ ũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũiyĩte? Ha? Ta ririkanai andũ arĩa merirwo nĩ Jesu maikĩrie mũtumia mahiga atharia. Jesu andĩkire othe akĩmera ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ aikie ihiga rĩa mbere. Kwĩ mũndũ waikirie. Na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, mbere ya gũikia ihiga rĩ, ũkamenya atĩ Mwathani ndagũthaitha ũnduĩrie, na wanduĩria baba rĩ, ũhe wendo wa gũcokereria mũndũ ũyũ na roho waku, na ũhe kiugo gĩa kũmwĩra. O toguo twoiga rĩ, roho nĩ egũkwĩra wakinya kũrĩ we, ahota gũkwĩra atĩrĩrĩ, ti ũmũthĩ, ũmũthĩ tiguo kwaria ndeto icio, eterera. Ũmũthĩ tiguo kwaria ndeto icio, nĩ gweterera ũgweterera. Ahota gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ona ndũkũbatara gũthiĩ kũmwarĩria, thiĩ ũkamũgũrĩre ndina kana ranji, ambe ambe agĩe na wendo na aigue wendo ũcio waku ũmwendete naguo. Ũgĩcoka gũka kũmwĩra mahĩtia, gũgũkorwo already nĩ mũgũnda ũtukunyĩtwo wega na ũkaiguithanio tĩri, atĩ kĩrĩa ũgũka kũhanda nĩ gĩkũmera na nĩ gĩgũkũra na nĩ gĩkarehe umithio. Koguo haha kĩrĩa tũrenda arĩ ithe witũ rĩ, nĩ kũgĩa na ũgĩ mũnene mũno wa Ngai, nĩ gũcarenda kwĩ Ngai kũmwĩra atũteithie, onokorwo nĩ ithuĩ atungatĩri. Ta rĩu rĩ, ingĩrora ndeto cia Mwathani na njage kuorota andũ rĩ, ndĩroraga hihi ngona o mũhunjia ũrĩa wĩkaga ũru, o mũhunjia ũrĩa ũroigire, no niĩ ndĩha, ndĩha. No nginya twĩyũmĩrĩrie na no nginya tũmenye ũrĩa Ngai arenda, nĩgetha ũguo Ngai arenda twĩke guo, ti kwenda kwa mwĩrĩ na thakame. Mwathani arokumio. Na ndarĩkia kũmenya ũhũthũ ũrĩa ndĩ naguo, nĩngũhota gũtukunya mwĩrĩ ũyũ wakwa, na ndatukunya mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩ, nĩ ndoka kũrĩ we rĩ, nĩngũkwĩra mwarĩ, nĩ tũkũhoya Ngai agũteithie, na itanamba gũka kũrĩ we nĩngũkorwo hoete na Ngai agakũhoreria, nĩgetha tũrĩaria nawe na ũnyite kiugo kĩa Ngai. Na tondũ hau noho nginyirie, ndigũkĩria ndeto icio hau, tũgũcikinyia hau. Nĩ maũndũ merĩ tweruta ũmũthĩ, na maũndũ marĩa mangĩtũma ũmenye atĩ we nĩ ũkũrĩte kĩroho nĩ matano, ndatigia matatũ, nĩ matano marĩa mangĩtũma ũmenye atĩ nĩ ũkũrĩte kĩroho. Ndũkae kwaragia mateta oro ũguo. Nĩ tondũ nĩ ũrĩmenyaga kwamba gwĩcokera. Nĩ ngũririkana mũtumia gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa airĩtu mathiaga thukuru, ũkaigua atĩ mũirĩtu anga nĩ ararutire nda rĩ. Mũirĩtu ũmwe mwana onwo kĩara-inĩ tũgĩthiĩ cukuru tene mũno rĩ, nyina wa mwana ũyũ rĩ agĩkiuga mbu tondũ mwana nĩ onwo, na mwana rĩu nĩ arewa nĩ uga mbu. No rĩu rĩ, so we kĩndũ amenyete ũgakĩmwĩra ng'ania ndwambe ũcoke gwaku, ndũtige kwamba kuga mbu, ndũtige kwamba kuga mbu, ndwambe ũcoke gwaku. Nĩ tondũ ndeto ciumire kũ? Ciumire gwake, no ndoĩ wehiũkire ona njona mwana ambĩrĩria kuga mbu. Koguo na ithuĩ Ngai witũ arotũteithia atĩ maũndũ marĩa tuona tũtanamba kuga mbu, tũkamba gwĩcokia ndundu, tũkamba gwĩcokera, tũkamenya harĩa kana ithuĩ twĩna ũcuke, ithuĩ tũhana atĩa, twĩ kĩndũ tũngĩcukĩrwo. Ngoma angĩthiĩ mbere ya Ngai rĩ, igoti-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ igoti matu-inĩ rĩ, arũgame rĩ, twĩna kĩndũ aratũthitakĩra? Angĩkorwo he kĩndũ aratũthitakĩra, twambe tũhoe kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, twambe tũhoe gũkirĩrĩrio tũtanamba gũthiĩ kũrora ũcio ũngĩ, twambe twĩrore. Na toguo ngugĩte, mũndũ wĩtagwo Mundu oigire atĩrĩrĩ, atĩ mathĩna marĩa akoragwo namo maingĩ mũno rĩ, gũkũ anona mũhuro wa riũa rĩ, nĩ marĩa we mwenyewe akoragwo namo thĩinĩ wake, tiga marĩa arehagĩrwo nĩ andũ angĩ, nĩ marĩa makoragwo moimĩte thĩinĩ wake. Tondũ ngoma ĩrĩa ĩngĩgũtoria, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ĩrĩa ĩrakũrutia na thĩinĩ. Ĩ, tiga ĩyo ya gũka, tondũ ya gũka no menye mũndũ ũcio nĩ roho mũiyũrĩte na ndekũndoria. No ũyũ wathugundĩka kuma thĩinĩ wakwa nĩ hinya kũũtoria. No Ngai witũ atũiguĩrĩire tha. Kei tũrũgame. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe. Twacokia ngatho tũkiugaga wĩ mũthingu, wĩ mũtheru, na gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe. Ngai witũ, twakũhoya atĩ ciugo iria twathoma mũthenya wa ũmũthĩ, inyinyi ũguo ciĩ nyinyi, Ngai ũcitambũrũkie Baba, citambũrũkie thĩinĩ witũ Mwathani, na nĩgetha tũcimenye makĩria, nĩgetha tũrikĩre thĩinĩ waku, nĩgetha tũkũmenye Ngai, tũmenye kiugo gĩaku, na tũkamenya ũrĩa ũrenda twĩke Mwathani, ũrĩa ũrenda tũigue. Tũteithie kiumia gĩkĩ, na nĩgetha ona tũgĩgacoka kũigua icio ingĩ Baba rĩ, tũkorwo tũteithĩtio nĩ ici twaigua. Twacokia ngatho Baba, ndarathima andũ aku makiumagara ona makĩhũndũka, meke wega Ngai kiumia gĩkĩ, marathime Jehova. Ona mũthenya wa hwaĩ-inĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcemania nĩ ũndũ wa kũhoya ũhoro wa bũrũri wa Kenya rĩ, ndakũhoya Ngai atĩ ũtũhe wendo wa ũtũhe ngoro ĩyo ya wendo, na mũndũ o mũndũ akorwo akĩhoya Baba atĩ rĩrĩa tũrĩcemania Jehova, wona twaria na mũgambo ũmwe, Mwathani nĩ ũrĩigua. Nacio ngoma kũrĩa ciĩhithĩte marima, kũrĩa iharĩrĩirie nĩ gũkũharaganio, thũ ciũkĩte na njĩra ĩmwe ikũharaganĩra njĩra mũgwanja. Nĩ ũndũ ũguo nĩ kiugo gĩaku Ngai. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime. Amen.